Mwega muno. Kora uma ni kwega. Ni kwega gwithayo. Gwithayo. Niguo. Karibu sana. Asante. Na nyambe nguhe mweki uyu ugitugeithie mwiroreri mwire njogu etagwo atia ni kagate kure mwana wa sister babayo niguo tugithie na mbere. Thank you muno ni undu wa kwiruka muguku studio no. Niguo. Etagwo njogu tugwaiga. Niguo. Ngoragwo tutagaira na sister babayo. Sister babayo ni kambuni yambiriirie kuria Mexico. Oriwe kuragwo guku Kenya. Guku Kenya. Tukoretwo twi guku for the last 7 years. Niguo. Na ni tukoretwo tukiruta wira mwega. Niĩ system bayo ngoragwo ndi mwena wa kwendia. Niĩ ndiraga na arĩmi kũrĩa mashamba-inĩ ngimahe ndeto ĩno njega toka kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Niguo. Karibu sana. No rĩu njogu rĩ tondũ waigua system ni ya Mexico we nawe wa tondu yagiukire na ndege ri we nawe tungirwo o mundu auguthurwo acoke kwao ungicoka ni ri ingicoka kundu gwitagwo Kagoshi kundu kuria Karatina okay gatura kanini muno geku getagwo kia Njiru-ini no wira ndikirutaga guku Mount Kenya tondu muno twi Githunguri riu Githunguri Murang'a Nyeri kuu guothe ni kundu kwa tukuhuria kundu kwina urimi yes tondu muno Kiambu Kiambu ni Githunguri Kiambu yes Githunguri Kiambu at least kwina icigo cia Kiambu bado niturarima tondu muno tuthiaga kuria arimi a ng'ombe mari we follow na gio muthungu igaga following the dairy belt following the dairy belt kurumirira murimi wa ng'ombe cia iria tondu koraga ng'ombe ici ingi cia itari cia iria ni kurekio irekagio muno ni ciako ni ithie cike ikethere na ciero ikethere ri gicoro kiria nyendaga twendaga nigetha tuthondeke nakio biogas ri gigateo na kuu gitukorano nikio cia iria ci bata tondu ci handu hamwe itiendaga inogithio tondu cia nogithio itikuruta iria ringi we ndironire nginya riri irathathaywo ija ndaiga atiriri anga no ndwike well ndigituika ng'ombe but irathathaywo ina maisha mega ni nigetha yote kuruta iria wega ng'ombe ina soft life muno thiko ici kinya kwi mundu so wagweta kindu gia bata muno gicoro gwiciria hau niho tukwanjiriria gicoro nikio githia gatuika biogas nikio githia gatuika biogas yes niguo na gicoro gia kuma ng'ombe cigana na riria twari horo wa gicoro ri tondu tukionaga kiu gigucoka ita gituike ati nikio ru kiraruga gwikaga uguo niguo gicoro kiria tutumagira ri to kia ng'ombe tu no tutumire kinya kia ngurwe no tutumire kinya kia nguku kinya mburi tuika tugicieta bibi bibi cia mburi yes kinya tutumagira kinya bibi cia thungura no riu cio ni andu aria maiga thungura in large scale riu na twikaga ri hau no system yukagira ri murimi ena gicoro ithuĩ na ithuĩ tukona nyamu twetaga biodigesters biodigesters ici nicio twendagiria arimi githii riu ta githii tondu haha niho gicoro giki kiingigira gigathia certain process twagutia tugimiaria ito ni nditu ni nyamu twathomithagio kure cukuru yarikia guthie process iyo nirwe ndutaga gas yaruta gas niyo tuthia gutumira na kuruga na maundu maria mangi igacoka ningi na were yarikia gutumika kuruta gas ri ikoragwo fertilizer niyo tumikaga muno na kindu gita organic farming huyo ni fertilizer itari na chemicals na tena fertilizer nginyaniru tariu cost yake ni thiete iguru muno ya fertilizer ikaka ni indo ciothe ya fertilizer gas kinya turaririria igathi iguru muno na korwo murimi no amenye ri gicoro giki kiarikia kuruta gas ituikaga fertilizer organic farming iria hindi ro rinjita hindi ingi turiuka kwaririria uhoro wa organic farming uria arimi mangitumagira tondu uria twamenyerire ni gutumaga kindu twitaga thumu twi thumu no riu thumu uyu ri kuri uria urathie ugatuika mo organic ukanina mirimu ugakorwo tari na mirimu iria imite mugunda na maundu mangi igoke gatumika kurima na ndukariganirwo most of these things wonaga ta white flies na andu ciumanaga na thumu uria wa kiugo ura tuga wa ukinyango ni ng'ombe he tunyamu tumbukaga turahe ona thumu-ini riria twaigaga haria gicagi-ri ni wombo he tunyamu tuombukaga ni tuo tu riu hindi yo rinjita ringi turoka tuthome uhoro wa organic wa thumu
niguo koguo gutire kindu githiete waste yani ni waste ukamitan kindu kirahuthika na nikirona haha jandikitwo atiriri creating value from creating value from waste koguo uria wagweta ri ndrona tari mai ma nyamu ciothe mangihuthika okay domestic Endo kore tutangihota guthi gwica gikora ngina cio wild animal niguo okay na tukiari horo wa maria maturigiciirie tondu turari horo ino na tumite green energy green ni kindu gitarathukia environment koguo maguteithiriria atia maria maturigiciirie gicoro giki ura gikaga ri gicoro kiu hindi akiarekererio ri ni kirekagiriria gas itago methane gas gas ino itago methane ri ni thukagia ingirekererio ri ni thia guthukia ozone yathukia ozone sorry ni gutumira githungu kingi ni kwaga betara wa cia gikuyu cia gicigo ciagaga no ozone riu ni layers ikoragwo ici turerwo ni scientists icio ciathukia ri igathukia riera igathukia pattern ya riera wakora turetereire El Nino ikora turetereire riua rikora hata wewe jogu na amini El Nino ilipotea ne ona yo goikera gonjera anyway soke ozone ne dia gathukia niguo ona yathukia riu ikarehe maundu macio riu ora twikaga ri nigetha gicoro giki gitie kuigwo haria kirekererie tukioyaga tugagikira ha biodigester ni itu nigetha methane ino tumi correct itumireke na kuruga koguo wa collect haria biodigester ini ri ndiguthie riera-ini riu iguthie nyumba through pipes tumitumire na kuruga so tugika uguo ri nitwageria guthairira maria maturigiciirie niguo uguo niguo twekaga na ngakiona tari undu mwega muno tondu wari ugwetire arimi na arimi hi ni megwifita tondu kaingi keturona ni kunyihia thogora wa what do you call it cost ya muturire hi uyu ni undu mwe kindu gitwa biogas ni giguteithiriria kunyihia thogora ucio pereke nguonie kaundu wikaga atiriri biogas ndi twagwikirira ri tugwikagirira ugatiga gutumira ngo na tariu tungika tumathabu tunini ona ngo kai na niguo ciagire miti ona kinya gutiri na tutigateme ungiamba urore tariu ruku rumwe ri ni ciringi 100 rukendio ni ciringi 20 ni 20 na twaja ni mihua nona ira mihua ire ya kahua andu matebire kawa makianjia kwendia macini ka harvest koguo na tikindu consist na tikindu ungi niria kake hendiga ndanyita riu ri kiroko ri tugitwe tumire kameko tondu andu ingi ni mamenyerire kameko wathi kindu thaa 7 ugatumira ngo cigana 2 kana 3 ciite 3 thaa 10 ukahagira githeri na ngo ta 10 hwaini ukahagira ukaruga sapa ringi na ngo ingi ta 4 tungiona githeri ndurakiruga o muthenya tuge rwa tumira ni muri thamba mai ma gwithamba no mwihiuhia o muthenya ri uratumira ngo ta cigana watumira ngo ta 10 tuciete ona 10 tuhuthitie iyo itunyihitie muno times 2 t-shirt ciringi 200 muthenya o muthenya ungimultiply na 30 ni ngiricho 6,000 na kameko tondu ni ukuruga camukaga nako iria ka 1,300 kara kanini na 7,000 na 300 no anyita no twiraga murimi atiriri tungigwikira biodigesters ino ri ona ukorwo utai na no hoti ucio wa kuriha cash ri no turihage ciringi 3,000 o muthenya o mweri waturiha 3,000 o mweri ri ukeni na miaka ire biodigester ino ni yao kana biogas ino ni yao ni yaku na ithuĩ tutagira mundu wira wothe na ni guikara gwa kahinda igaikara makiria miaka 30 na miaka 10 twina warrant twakwira yagia kaundu ni ithuĩ so ungitara 7,300 ri na cost ya 3,000 ri you see there hena kindu ura save na riu kumi sustain no gutigirira ati gicoro ni gia no wikira gicoro hata kiro ndungi o kiro hatire haria kiroko ri no kiu no kiora need ugakikira hara biodigester ni gakuhe gas atiri ndungi rafatara gukorwo gwika gutiri ndungi rafatara gwika niguo maintenance atiri tondu maintenance iria ciho ni nyamu nini
Tutagitinda utangitindo kiwa itira cost mbeca by the way. Niguo. Na hii tondu tukiuga tuiga green energy ni the next big thing kana niguo nduria munene turata woi mwathani tugukinya hau Njogu. Are you serious? Remwe tugaga maundu gacoka woi ndauga atia tondu na bururi witu tugaga ni bururi wa urimi na kundu tari ukithunguri kwina urimi wa kundu kuo gwetire kwina urimi wa ng'ombe muno makinya maria tukinyukitie tondu wenye ukiri ground ni uramenya uria guikaire ni uramenya arimi matari atia future twarora ya hakinya ni green energy totally atia ita bururi witu wa Kenya future ora problem ira iho ri ni ugu tureka riu kwaga information. Okay, iyo niyo challenge ya mbere. Okay, andu ri mundu ena gicoro no ndaramenya gicoro kiu no kimuteithia na otoguo kugite twari analog tugithie digital the future ni green. Tau ngirora ona uma sector-ini itu kuna a lot of maundu marekwo na solar. Ungithikiriria thirikari iraiga kinya conferences iria iri kuo they are about climate change no ria tungiagiriria muturire wana hau mbere no ria twiko kwagirio ni ithuĩ kugigiti kudeal na maundu na maturigicĩirie twamarora tukirwo we have a beautiful a better future no tungikorwo tutirahota kumarũmbũiya tutire na future na nĩ ĩrathiĩ tũthũkĩtie na nĩkĩo ũrona thirikari ĩtagwo kipaumbele kipaumbele nĩ ũguo gĩthweri gitu kĩa mũthĩ nĩ gĩathira kipaumbele na rĩrĩ na gũtigĩrĩra maundu macio ni mararamatwo goka kambuni ta ithuĩ na iria ingĩ tuka make sure maundu maya ni mararamatwo na niturera arimi uria mangiteithĩrĩria na o enyewe meteithie. Koguo undu wa mbere ni information iyo arimi gukorwo makimenya na then kambuni ta ithuĩ gũka nigetha tuteithĩrĩrie totally. For example ni ũgũthiĩ wakora rĩngĩ mũrĩmi ni arenda gwĩkĩra no ndarĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Okay. Na nikio tari urona tuka ithu turaga murimi ona uko tari na cash ithu turi heo na korwo no ciringi 7,000 cia kwambiriria tuka tugwikirire we urugage utige na maundu macio mangi. So the future is great. Niguo kuguo ni hari na mwihoko ati maundu ma twaragiriria ni tugakinyaniria tukameyonera na maitho tugakinya kanani tugakinya kanani niguo right na ngwende turore riri haria yumite tondu waiga ni utaramu umite bururi wa nanja Mexico which dikire ndagithie Mexico no uria ndigithomaga na kaingi iria Mexico nyingi twenaga ni movie but hakinya oni uremiri ni kundu mahimbiirie undu uyu na magakorwo makinyukitie makinya in fact gwikirora hi no turore haria tugakinya ri no twiringithanie nao haria mari no twiringithanie tondu ikwiragwo yo tafari nene ri yajagia na ikinya rimwe na no ukore o marimaga muno ta ngurwe. Okay. Na no ukore mwena uyu ta ngirora akoni nyamu ta makrofia nirago maingi maimaga Mexico no ukora ni undu wa kuhimbiria maundu ta mariko tamaya kuhimbiria na maundu ta maya. Yes. Koro no tuhote andu no mahote kugia na information tondu ni ndidaga na arimi. Okay. No gathi ukona aria maramenya na makakuko ni undu uyu ri ni marahimbiria undu uyu tondu wa mbere ni marona kiria mara save kiria maretigiria magacoka makona ta kuri for example kuri andu mekagira kinya biogas iyo tondu eritwa ari magetuboga na ndara marenda ari amaendagiria ri matirenda kindu kireto fertilizer organic completely marenda organic riu arenda tumekire biogas ye arute gas acoki arime nayo ni tondu wa maundu ta macio no ngirora public ni twikite enlightened muno. Yes, matirenda indo ici cia kai katare mirimu ni mirimu ino. Yes, indo ici cia itaramenya tutiramenya kuria irauma ndikonda kugweta ritwa riu niguo riu nikio ndirakwira atiriri hau ni turikinya nikuo maimire magioka Kenya moga Kenya na ithu tukihimbiria undu uyu na tariu currently kuma 2017 omuthi ni miaka igana ni miaka 6 twiki 2023 yes 6 years na tariu arimi ngirikenda 9,000 farmers mekirite biodigester na ithui icigo iriko cia bururi hakinya ni aziniko kwe very me concentrated muno ri arimi me concentrated central. Okay. Mount Kenya ni ire cia Miru na Ebuna icio. Okay. Kirisho. Okay, yes. Ndu wa ng'ombe. Yeah. Bomet.
harĩ iria cia Nandi nä gå korwo nacio na gå kå rä å gicu nä gå kora kå u nä mahä irio å ndå å yå må no må no må no tondå kä rä a gä tå maga wone ä gä thiä karema mä ena ä ngä nä å ndå wa kä ndå twä taga biogas ä twekä rä ra må ndå rä nä endaga maä tondå gä coro gä tukanagio na maä rä u nä å thiä wakora hena gacarĩnji kanini kana gå kå kä anda ona gũkũ mwena ya Eastern na North Eastern nĩ ng'ombe ciao ti cia iria wa mbere nĩ cia gũthiĩ ũkaremwo nĩ gũcokania gĩcoro wa kerĩ maĩ gũtirĩ na maĩ ma kũigana tondũ mũndũ arona atĩrĩrĩ handũ ha gũtaha maĩ mũtũngi ũmwe ndukanie na gĩcoro kaba ndĩmahũthĩre ma kũnyua na gwĩka atĩ nĩkĩo ũrona rĩu andũ arĩa mahĩmbĩirie rĩ nĩ kũrĩa iria iria kuraga mũno na kũrĩa kwĩ njũĩ na kũrĩa kwĩ maĩ ti atĩ ona aya angĩ matingĩenda no matirĩ no hoti nĩ ũndũ wa nĩ mara which yatuonithie rĩrĩ ona hiyo na tũkeragia ũhoro ũyũ gĩtarũ gĩkĩ gĩa Central na iria icio wagweta tũrĩ arathime mũno twĩna indo nyingĩ mũno iria tũngĩhota gwĩteithia na twĩhũnie because kwĩna maĩ rĩ rĩera nĩ rĩega rĩ ng'ombe nĩ ikuona tondũ na ng'ombe cino no nginya ikĩrĩa nĩgetha irute na nĩ irona mahuti tondũ ngĩona itakũhingĩrwo nĩ kuona nĩ irona mahuti nĩ irareherwo mahuti tirerwo igĩthiĩ kemathĩre koguo twĩ gĩtarũ kĩega mũno twĩ gĩtarũ kĩega Ngai nĩatũrathimĩte na nĩ kĩrathimo nĩguo rĩu tiga challenges cia maĩ na kwaga information hihi he maũndũ mangĩ na of course kũiga ũhoti wa kĩmbeca rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũguo karehe thĩna na rĩu hau ũhoti wa kĩmbeca rĩ hihi nĩona ta in the future kana ũngĩũrio no wendekithie kũgĩe na ũnyitanu hihi ũnyitanu wa andũ megũka gũteithĩrĩria tondũ thuyu nyonaga ta rĩu tuma na andũ a mĩgũnda rĩ mabengi nĩ mokaga magateithĩrĩria iyo ya twĩtaga other stakeholders mangĩteithĩrĩria arĩmi hihi nĩ kũrĩ na kĩũndũ ta kĩu kana no wendekithie maũndũ ta mau kũrĩ andũ makuũkĩtwo nĩ maũndũ maya a good example nĩ he kaunti ta gũtira ngĩgweta rĩtwa ũgakora nĩ kuũkĩtwo nĩ maũndũ maya na nĩ irekĩrĩra arĩmi ao county thirikari ya county for example county ya Kiambu ĩgoka ĩgathiĩ grupu-inĩ cia arĩmi ĩkamandĩkithia ĩgatwĩra tũmekĩrĩre to ũguo tu kinya non-government organization cirageria gũteithĩrĩria arĩmi kũrĩ marageria kũ improve mĩtũrĩre ya arĩmi ũgakorwo nao nĩ mareka maũndũ marĩkũ nao nĩ mareka maũndũ macio on the other hand nĩ wathiĩ ũgakorwo na ithuĩ tũnyitanĩte na SACCOs cio ici ikoragwo gũkũ cia arĩmi groups that is groups kinya bengi ũgakora tũranyitana kinya na bengi nĩgetha ihote kũhe arĩmi kombo mahota kũ finance biogas nĩ tũrakorwo nĩ tũkĩte ũguo nĩ tũpartnerĩte so that partnership is there na tũrĩa tũnyumohara nĩ information ũgakora rĩngĩ ona kinya maybe county iria ingĩ menya ũhoro ũyũ rĩ nacio no ipartner nĩgetha tũhote gwĩkĩrĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka tondũ gũkora mũno nĩ andũ acio ma NGO nĩo marateithĩrĩria mũno and a few counties nĩguo koguo nĩ industry mĩta industry ĩna room nene mũno ya kwandandũka tene rĩ biogas cioĩkaine nĩ cia andũ arĩa mena mbeca ndaririkana he mũthuri warĩ hau haitũ we na ndarĩ mũhũthũ nĩguo ũngĩigua mũndũ ũrekĩra biogas tondũ biogas yekagĩrwo no nginya twekagĩra ingĩ ciĩtagwo fixed dome ona rĩu no itũraga atĩ ũtarĩ na ngiri kuma 200-300 rĩ ndũngĩekĩrire rĩu o ũrĩa tekinoronjĩ irathiĩ gĩcenjagia rĩ ũgakora maũndũ nĩ marathiĩ makĩhũthaga ũngĩiguire biogas nĩ ya mwarimũ ndagĩtarĩ arĩa marĩiguĩta gĩcagi-inĩ ũguo gĩcagi-inĩ in fact ndirikana he ũmwe warĩ ng'ombe mũno na no warĩ veterinary nĩ akona ng'ombe etagwo mwarimũ nĩguo rĩu ũgathiĩ ũgakora rĩrĩ nĩ tumĩte hau kinya mũndũ gũtĩra kania status yaku bora nĩ ũhotaga kuona tũkiri twaku na by the way andũ monaga tarĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ wĩna ng'ombe igĩrĩ rĩ ng'ombe igĩrĩ ikũhe lita 15 nĩ ti lita 30 iragũra na ciringi 50 iyo nĩ 1,500 per day 1,500 rĩ ũngĩka mathabu macio rĩ gũgĩtio 3,000 nĩ kuonania the first 2-3 days nĩ ũrĩhĩte biogas nĩ ũrĩkĩtie ũhoro ũcio biogas koguo no ndũkũnithia atĩ ũkorwo wĩna maũndũ manene nĩgetha wĩkĩre biogas wĩna ng'ombe kuma 2 irahota kũhe lita 7 kĩroko na 8 hwaĩ-inĩ cio ti 15 nĩhotete gwĩkĩra koguo wĩna ng'ombe ciaku 2 no ikũhe biogas twĩkagĩra kuma wĩna ng'ombe 2 nyima
ng'ombe irakinyanga thumu ikahota na tiko kinyangaga kira irarekia ri igakorwo nikirarogotwo nikirandana enough ndonaga ndiũ kana nĩguo gũtarie ndonaga tene kiugo akititene ndona rĩu hi modern gĩgĩkorogwo tondũ tene ciugo cia tene ciakoragwo cina mahuti cina ndũ ciothe ng'ombe gathiĩ gakoma anyway kwarĩ maũndũ rĩu ndonaga ĩgakorogerwo kĩrĩa yarekia rĩ gũgathambio rĩu harĩa ũrĩa ũtoĩ rĩ gĩcoro kĩu gĩatwaragwo handũ rĩu hau naho hameraga indo hau gĩatwarwo no rĩu thaa icio kiu gĩathambio rĩu gathiĩ gĩgakorogotwo ona twĩkaga atĩrĩrĩ nona rĩu gĩkĩ gĩa ng'ombe iraire na iratinda kĩu no kĩo tu tũhataga gĩkahatwo gĩkoywo gĩgekĩrwo biodigester-inĩ ũkarĩkia na ndeto ĩyo ũrĩribiraga after how long kana rĩu every morning o rũcinĩ warĩkia kũhata no rĩo ũrĩkagĩra no kuongerera tũmaĩ no ũgatukania na tũmaĩ kĩrĩa kĩratũma tũtukanie na tũmaĩ nĩ tondũ biodigester ĩno nĩyo ĩrutaga nona yarĩkia kũruta biogas nĩyo ĩcoka ĩkeruta so ũngĩtuĩka too thick iyo ũrĩa wakĩũngania rĩ wae gũtukania nĩ kũrema nĩ gũtindĩkana kiume koguo nĩ gũkinya handũ ĩ-block ya block kĩremwo nĩ gwĩka yani technically ihane ta twamĩthũkia twamĩcũku nĩkĩo maĩ me ma bata na igatindĩkana na kĩrĩa kĩratũma ningĩ tugie atĩrĩ no nginya tũkoroge rĩ nĩ ndona mahuti macio ũranjĩra tũngĩmekĩra harĩa rĩ mathiaga makahana tarĩ sediment magathiĩ magaikara harĩa magatũma nyamũ ĩyo ĩhingĩke koguo ĩkaga kũhe enough gas ĩkaga gũteithĩrĩria ũrĩa tũngĩenda gũteithĩrĩria koguo ona kiugo kiu kĩa ng'ombe icio kĩenyewe he ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩakwo mũno no gũkorogwo tu nĩgetha kĩhote kũnganĩkia nĩguo na o rũcinĩ ũgekĩra harĩa nĩguo na ũgekĩra maĩ na ũgatukania na tũmaĩ wega actually 1:2 nĩgetha gĩgakorwo kĩhana gacũrũ 1 is gĩcoro 2 is maĩ gĩcoro ndo ĩmwe maĩ ndo igĩrĩ nĩgetha ikahota gũtindĩkana itikahinge na rĩu after that gas iyo rĩ nĩ kũruga nĩ gwĩka atĩa ũngĩ rĩu rĩ ũrĩa wĩna gas nyingĩ twambĩrĩrie ng'ombe igĩrĩ wĩna ng'ombe igĩrĩ rĩ mũno akinya ng'ombe kĩndũ mũgwanja mũno tũmĩtũmagĩra kũruga no rĩu ũkoraga ũrĩa ũrathiĩ ũingĩhĩtie ng'ombe ũtanakinya mũgwanja rĩ nĩ tũhotaga kũmĩseparate for example ũyũ nĩ mami wanyu nĩ mũrigainie nake ũkahota we ũkaĩkĩra no ũmũtambĩrie no ũkamũtambĩria ũrĩa ng'ombe irathiĩ cingĩhĩte twakĩra inyanya rĩ ng'ombe inyanya rĩ ngasi ĩyo nĩ ĩtuĩkaga nyingĩ biũ ũgakora ngasi ĩno rĩ no ũtũmĩre gũcamũkia nayo maĩ ngasi ĩno rĩ no ũtũmĩre gũthiũrũrũkia shaft cutter ya mahuti iria cia mahuti kũrĩ andũ marĩithagia tũcui na makarĩithia ngũrũwe ũgakora biogas ĩyo no ĩtũmĩke na nyamũ twĩtaga broilers andũ agwakia tuorugarĩ handũ agwakagia rĩngĩ ĩtagwo jiko wakia jiko maũndũ ta macio ũgakora rĩu nĩ ũramĩtũmĩra gũtũmĩra na maũndũ macio igagĩthiĩ ũguo ũrĩa yani ũrĩa nyingĩ ũrĩa irathiĩ cingĩrĩte nĩ ũthiaga ũgakora no ĩtũmĩke kinya kũrun generator ya run generator rĩu ĩgakora rĩu nĩ yangia nginya nĩ kwagĩa ũtheri no ĩkahũthĩka ta thitima ĩgatũmĩka ta thitima na nginya hi shower maũndũ ta mau shower rĩ wĩna ng'ombe kuma inyanya rĩ no nĩtwĩkagĩra nyamũ cia gũcamũkia maĩ twĩtaga water heaters koguo no wĩthambe na maĩ mahiũ ũtekũhũthĩra thitima ũtagũtũmĩra thitima nĩguo koguo nĩ ũtũgũiga ũrĩa wĩna ng'ombe nyingĩ thogora waku nĩ ũgũthiĩ thĩ ũrĩa wĩna noguo ũgũthiĩ ũthiĩte thĩ koguo nĩ ũkũhota gwĩka nginya maũndũ maingĩ tondũ biogas ũrĩa ĩkaga rĩ ũrĩa ũramĩkĩra gĩcoro kĩingĩ noguo ĩkũheaga ngasi nyingĩ na ngasi ũrĩa nyingĩ nĩguo ũrahota gwĩka maũndũ maingĩ nĩguo na ndĩgua tũraria mũno ũhoro wĩgiĩ domestic kana mũciĩ mũnini hihi family nini mũriganĩtie na maitũ hihi na your brother nĩ ũrona situation tũngĩthiĩ kũndũ twĩkore ta rĩu he andũ of course he andũ me ng'ombe nyingĩ ta rĩu mĩena ĩyo wagweta ĩkorwo ĩ commercial already nĩ twĩ nao tondũ kũrĩ andũ mena kinya ng'ombe 200 na tũmekĩrĩire mĩtambo mĩnene biũ nĩ twĩkaga kinya ũhoro wa commercial twaria ũhoro wa acio anini tondũ arĩmi anini nĩ waingĩ 90% of our business ĩkoragwo ĩrĩ arĩmi acio anini mũndũ na ng'ombe 2 3 4 nĩ ũndũ wa mahuti na mĩgũnda kũnyiha ũkoraga ti arĩmi aingĩ mahotaga gwĩka ũrĩmi in large scale na ng'ombe nĩ demanding tondũ ĩho nĩgetha rute iria rĩu rĩ
no guthi wakora riri turakwira minimum gicoro turenda ndota cigana ng'ombe irahota kuruta ndota 2 ndona riu kagombe kamwe gatihota Nugu nugu hathiaga. Kugo head already ni marenderia ri angi acio mena ng'ombe magana meri. Hiti kwendia mendagia. Ngira pesa. Tondu ekaga atiriri. Iga ri ndu wajia kwenderia mundu ni biashara riu ni aingira. Kiari na ni akwiroka. Uthio wakora andu acio muno acio commercial ri ni matumiri mena maingi. Ni marenda gwika ringi ta guciru iria. Okay. Oh yes. Kamagairia ni arenda gutumira macini cia gukama. Ng'ombe ici 200 ri ndarenda macini iria iracieka maitumire thitima arenda itumire biogas iria riu iria kamori ni arenda kurika cooling arenda atumire biogas niguo gathi wakora ni maundu maria maratumira namo maratumagira namo ta macio nimo maraje gutumira biogas koguo no maundu muci maguteithiriria utambia na kuu njari gutire kwambia bado gutire kurakinya kuo no ta value add thini wa iria rurarima okay na ni kugwete technology oria thiete ihuthitie maundu hi ni rona situation ihuthitie few okay tene ri ndungecirie ati gicoro no gitumire kuran shafkata for example nona ndungeciria ati gicoro kiu no gitumirwo ku substitute gas na ndungecirie ringi gicoro ta kiu no gitumirwo ati akota tucui ni turakirio tugie no rugari mundu ona gicoro no tumu oguo tu riu oguo na technology irathie gicenjagia oguo noguo maundu maguthie makihitukaga ta for example watu gitumira basic thing ya thimu kana twahuthia tukakanya kana ukandika marua no riu kwandikira marua ka SMS mundu uri America so oguo turathie technology no githikuthagia maundu na muno morimi twahimba andu mathie mahimbiirie maundu maria marerwo megie kire tondu ungirora biogas twari uhoro wa biogas besides gukorwo ni technology ni rateithiriria mundu technologically wambio menye he mirimo mingi muno yumanaga na ndogo na ndogo smoke utakwamba kurira maitho tabuye kuua ni kuhua mwaki na ni urotarakana na gutire ngunyumu wambio menye riu twakinya hau uguo maundu ta macio mati ni uratogererwo tondu natumira jigu natumira makara kwisha ni natumira maundu macio matikoragwo ho soft life start coming watu ngima mwana ini ucio riu wa ndogo uthi mwena ino wa kindu ta gas ino ri ndihana ici cia kira ati o hindi wa hakira ngima mutu ngathira ino ndiri uguo hao throughout as long as no ikirire gicoro giaku you are sure 24/7 you are sure ho na titara KPLC makianura gathi timacio kwaura gicoro giaku kiauriro ino no ungienda kwanura no kumianura na riri na kwaga gwikira gicoro okay as long as ni urekira wewe full time into urakora ringi hodi wekira kamutu tha igiri cio tuku niguo gas irathira ukihurira mundu wa nduthi akwira ndi muko nduri bia kinya kuria ngigiragwo ni hinga gukararira makara matire ho ningi wathie kugwatie makara mambiririe makara so ni gukora kinya maundu ta macio ri biogas ino ni rathie iteithiti ku ina convenience iroka nayo na ndukariganirwo atiriri na niguo njira kinya andu mena kuria gicagi-ini arimi arimi metikitie atiriri kuritaya ni andu aria andike mundu ni aritayaga hindi uraremwo ni kuyaturira ruku ni ukuritaya hindi uraremwo ni guthi kunango muri ni kuritayithagia muri ni kuritayithia riu ndimeraga atiriri ihinda riu ringigatuika ni ria gukinya ri prepare for your retirement na ku prepare for your retirement ntagwikira biogas ino ati mwana kira witaga wa gukamiro kamura gwikirire gicoro we wiraku no gwaki na nduri na confidence ati no nginya gathimu ka mundu wa gas gakoroke hakuhi riu nikio turathie tukimaiguithagia uhoro wa gwikira biogas tokumateithia na health itago muturire mwega wa guikara nginya we mwenyewe ikare wega tuthaburia ri
tuthire ndogo. Okay. Haya, horo wa kaingire tutwikaga andu ni mari kuona ni gwitikia. Ni mwitikirie kindu gitwo benchmarking. Tariu nie ndituge ndina murimi na ng'ombe cia kwa igire. Nyambe tutwarane na njogu nginya nginya haria ri na mbe ndikione na ndikiurie ciuria you know ira ciagiriire cia gukihariria ni muhe mundu bataraga gukorwa gika uguo ni gukoragwo nondu tocio no muthie twikaga atiriri actually no koraga arimi aingi batitikagia riu ura twikaga the first step twamba kumatwara tariu a good example ta Murang'a Marira farm ni turi demo ugithio thikinyana na gukuma kueni actually in almost all 80 farm agricultural training colleges ni tukoragwo na demo ya murimi akamba agathie na to uguo ona ni ungihurira unjire wi githunguri ni ndenda gwikira biogas yanyu na no nyende kumiona no gukanguka tuthie ngonie na go explain na mwari kinya na murimi ucio akwire ka ni muteithĩtie ka ndi muteithĩtie na uria ingiguteithia koguo ni twikaga benchmarking ungienda gwika benchmarking that is there niguo no gakiuria ciuria iria no koria ciuria na by the way no ngitwika ni ugwikira tutia twikaga ati tugukwira ni twikire no nginya nyambe njuke gwaku ndoka gwaku ndore gicoro ng'ombe ura wigite no nginya ukereke tumita yes okay survey kuguo ndore hari eraima to na one turi limit okay ya kuma hari eraima na hari erekirirwo okay turore mugunda ura uhana tondu twendete mugunda utari muinamu mugunda flat tugagikura hani gugithondeka ka tugagiteitha tugakiateitha ni watu guthondeka koguo kinya wikirite it's a process tondu ni personally no kinya nyambe njuke ndungiuka unjire atiri ta yudi na ciringi murenda nemwe ni mbeca cigana rucio nakenda ndramenda haha riu ona twoka twamihuria there is also a process tondu nona yoka yekirwo gicoro ndi naga muthenya ro ucio it takes time dukuta 21 ugu gatukane gutukane gwakana okay niguo kaingire nyonaga undu ukigacira riria andu aria methini wa undu ucio ma utua wao ni wonete hii situation arimi mauhimbirie na magatwika tario ambassadors a gutheremio uhoro uyu mwega in that ni kegitugaga in market marketing the best marketing ni word of mouth try na njogu gukui na muhore ni wonete hii ni kugite na undu tocio wa arimi kuhimbiria na ku own project ici actually arimi let us talk about over half ya sales ira twikaga ni through referrals okay arimi o enyewe akuhurira kana akurahe murimi ndakuhea nio makoretwo mari ambassador itu ari anene tondu koraga riri uria wekirira ri muno ciama ithiago micine ciama agoka akora Guinness ri na mwaki ena kamwaki enako akuria Guinness ndeto eno njegora arutire ko akwira ni andu metagwo system ai maranjikirire ugakora nio mekatia ari ona makoragwo mari ahinya ku convince ni arora thi kwiyethera tondu athi kumuhera tondu matire mero ni mundu na ni gwakiira kinya na conman riu ko gwararigwo this is another conman ugakuja ati gicorono gitwike gas how riu ukoraga as you rightfully put it aria makoragwo mari ambassador ya mbere ni arimi na nio matuteithagiriria muno gwikirira andu tondu makoragwo monete na maka nio makao makihana ngumo yo njega niguo I see future tondu at least no nginya mundu agikorwo na handu you know agikire maginya ng'ombe ciake ndaho ithu tugitanaherwo na handu inae tukigera wega wayo ri ndiaga space nene okay so mundu inaga 50 by 100 gakesa ona tugikirite cigana ona 50 by 100 ni ugithieria ta uhe andu me muno ngiuma hatathika wambatiti uguo ri twini tu plot muno niguo ku kando kabati na kihiu mwiri kuguo ukoraga andu mari tu plot ni twa 50 by 100 no aikonda akite kuri andu mathia makaihuria nyumba kia riu ukwati acio ni mundu ringi wirarithia nguku ciake tondu ndikwe twikagira kinya kuma nguku-ini ukoraga ni twikagira tondu uraka space irera need ringi it is like 9 meters igithie muno by around 4 meters wakora ni na ona riria hiyo takamihũthira ri ndiri undu igathuka igaikara tu hau ndigathuka tondu raikaga ri ukiko tutwe for example ni wekira waiciria guthii murimo mieri iri kurora your daughter niguo wacoka ri
kana holiday kana holiday Kenya ni kurituhira muno unaigua ni kuturiga riu aria maundu ma gacenjie riera ni ngumbaga niguo wacoka ri okay ukamikoro haria watigireire no kuka kindu taga agitation okay unaona watu wana tuthakagira bounce castle ukinyanga uguo uguo noguo goko mikinyange nigetha akorwo kure yanjirie kumetukane na mai ikoragwo itari kiratathi ikoragwo hana tari kiratathi kiumu okay na kiratathi na gitangirio ni huko haria tukorwo tumithondeke tukorwo tumikirire kamugega kahana ta gaka nigetha huko ingituka ni guka ndingihituka na gaturu na meri ari nyamu tukorwo twambite gwikira tugicoka kurikira na tiratathi andu nio monaga tari iratathi nyonaga tari kori tari hana tari iratathi tondu riri no igua wa mbere ndirakora ni nyamu irathie makiria miaka 30 ira ndiona tari iratathi ucoke na ngakwira miaka 10 ya mbere it's warranted ndigetikira gukora ni ndirako warranty kindu miaka 10 kindu kibande gikurifuka na ngerora kinya tent yenyewe ikara riũa inene kurĩrwo kwarĩrwo na ndukariganĩrwo biogas twĩkagĩra riũa-inĩ kwana tutimiakagira nyũmba ndiragitwo biogas twendaga kwanja harĩa hena riũa biũ na tũngĩũka nigetha rikia atĩ nĩrĩo rĩmĩagite nĩrĩo rĩtũmaga biogas iria na bacteria bacteria cihanda nigetha kuo nĩkĩo iga no nginya ũkĩo survey ũrere riũa rĩa gwaku harĩa rĩcinaga makĩria tondũ no harĩa ũranjĩra njĩkĩre rĩ nĩ rungu rwa mũkorobia na hatirĩ riũa kana rungu rwa marigũ hena kiura kĩa marigũ hatingĩka kĩrĩa rĩu ona woka hĩndĩ ĩyo kaima kũrĩa Amerika ũgoka agitate ũmĩkinyanga yainaina ũguo maĩ macio matukane rute wĩra wongera gĩcoro nĩ ambia kũruta wĩra ndĩrĩ atĩ tondũ nĩ wathire ũgĩtiganĩra nĩ ya nĩguo na wacoka thutha wa mĩaka igana na nĩkĩo ũrona rĩrĩ tũkiuma problem-inĩ ĩno he ingĩ twathondeka cietagwo fixed dome cia gũcithondeka na mahiga ciakorogagwo iria ciakorogagwo rĩu ũngĩthiĩ rĩ wacoka rĩ nigetha tũhote kabidi tũraga ihiga rĩrĩ tũrute tu access gĩcoro kĩrĩa nigetha tũhote gũtukania wega tũcoke ningĩ tũcokanie mahiga no it will take time no ĩno nĩ wakinya thaa 7 wamĩka ũguo gwĩkinyia rũciũ na ĩna gas kuo na mũndũ wĩna ya tene ena mweke wa gũkorwo agĩũka rĩu modern no angĩkorwo no ĩraruta wĩra rĩ hatirĩ na bata alright kuguo nĩ kĩndũ gĩtarathũkia marĩa matũrigicĩirie we wahũthĩra mbeca ciaku one off nĩ ũguo roughly tũrari ũhoro wa mbeca cigana gũkĩrĩkia project yothe tigire nĩ yarũgama ona ũkĩrĩhagwo kahora tũrarora between how much reke tuoye arĩmi aingĩ a ng'ombe 2 3 na 4 arĩa tugire nĩ waingĩ araingĩ ũkoraga mũrĩmi wa ng'ombe 2 tumwĩkagĩra biogas ya ciringi 70 wa ng'ombe 3 4 tumwĩkagĩra 80 na nĩcio tũmwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũtarĩ nacio rĩ tũheage 1,000 o mweri tondũ wakĩgũra na installment nĩ kuongerereka tũbeca tũnini wakora rĩngĩ no ũratũmeraga tiga kũmakio nĩ mbe tondũ ũrĩa mũrĩmi aroraga rĩ aroraga amwĩra 80 na nĩkĩo tũramwĩra hena installment na to ũguo tu ũrore long term nĩ gũkwĩte taũ nĩ ũrekorwo ũgĩtũmĩra ciringi 7,000 o mweri ũngĩka mathabu times 12 rĩ nĩ makĩria ciringi 80 o iria ũngĩndĩhire one off tũgwĩkĩre mwaka ũmwe rĩ mbeca ciaku ikorwo icokete at the rest of the years ni plus so kuma ciringi 67 actually 60 70 80 guthio wina biogas na to 80 tondu no ndikigweta 80 cioneke irĩ nyingĩ kuma ciringi 3,000 rĩ twagwĩkĩrĩra wina biogas tondu tũka twĩkĩra ũrĩa hagĩo kahora ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Njogu na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkorwo mũrĩmi angĩenda kwaranĩria na inyuĩ mũndũ ũngĩenda gwĩka survey yake angĩmuona kũ ithuĩ rĩ ũngĩenda twĩ Gĩthũngũri tukoragwo na wa mbere wabici citũ ciĩ gũkũ Nairobi tukoragwo na kĩndũ gĩtagwo field office tukoragwo nacio kũrĩa Gĩthũngũri twĩ nacio Mĩrũ na twĩ nacio Kĩricũ mũndũ no atũkinyĩre kũu ningĩ makĩria ya ũguo no tũhũrĩre thimũ he thimũ ya wabici nĩyo 0711 082 888 yo nĩyo ya wabici na niyo no mũndũ akĩenda ũkĩhũrĩra rĩ yakwa nĩ 0722 408 900 niguo thengiũ mũno Njogu na mũkĩrathimo mũkĩruta wĩra ũcio mwega twambe tũthũkũme tuona ka 50 bag tuweke ng'ombe ya magurue niguo asante sana na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu na gũtwĩta tũthomithie arĩmi na otoguo waiga
green energy is the next big thing. Is the next big thing. Niguo. All right. Mweri wa Kameme TV icio ni cia kuhimbiria uhuthiri wa mahinya ma kimerera kana kile tureta green energy na ni wakigwa hau niho turorete uti mundu tarenda kuria irio organic guti mundu turenda kurigitira maria maturigicirie ni wakigwa rimwe mbura ni irora ni undu wa ni turagithukia riera koguo riria tungihota kugitira maria maturigicirie na tuteithike na tunyihie thogora wa muturire ni undu mwega muno makiria tutekere tutirihere hau muthenya wa umuthi no gucokerie ngatho ni gutirithania na ithu kuma cihanda thinacara tuna mundu gwitwo Maina Kihumo na ona tugikirikiriria ri negerie muhotani witu wa ciringi ciake 100 kimanjika giake kugerera haria paybill ya 155571 na account ni kiugo Kameme na ciringi ni 99. Peter Waweru niwe muhotani witu wa ciringi cio 100 rimwe